Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tundu na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 na guo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na Fasaju article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twe guku Kirinyaga na guku ni Mwea na ndirenda kuga ati maugi no marathie macenjetie na muno makiria nathari-ini cia mimera. Ni kuri andu manakorwo magikuria mimera kundu njui-ini magakorwo marakuria rungu rwa miti makiendagiria andu aria angi na maya maundu ni ta mathiru. Umuthi twi guku mwena wa Mwea ni thiini wa mugunda umwe wa kiriu uri na greenhouse no kuragio mimera kiriu. Njitagwo Peter Karanja Ndungu na ni mwena kambuni ino yetagwo Agitech Seedlings na wira witu ni wa gwika propagation ya miunguro. Bwana Karanja wajiririe nathari no ri ni ndi ndarorire ngiona ithenya kana gap na ngiwa niguyuria gap yo tondu hari na gap nene muno between mimera iria yagwitwo tiri-ini na iria ititwo na njira ya technology. Ngiwa niguyuria ithenya riu miungurwa ino ya kumerithiria guku ina advantage kana maundu maingi mega. Wa mbere ni kumera kana germination percentage yayo iguru muno tondu ni kindu ta 90%. Undu wa keri ni ati miungurwa ino ikoragwo i disease free tondu tiri uria tuhuthiraga ndukoragwo na mirimu. Undu wa gatatu mumero uyu ukoragwo wi hardened uria tumitiritaga na uria tumiheaga irio. Mumero ucio ni ukoragwo wi hardened ati ona wathi mugunda ndumaga wa uhanda mugunda no guthia na mbere na gukura. Undu ucio ungi ni ati murimi ni asavagirwo time riria wathi waita nathari ni onginya weterere mweri umwe hari nyanya, mweri na nuthu he kindu ta gitunguru, mweri na nuthu he kindu ta hoho na mathaa macio murimi no ahonokie tondu egukagurite miunguru eguthie direct kuhanda. Undu ucio ungi ni uniformity kana mumero ucio wothe ukuraga wi uniform. Wathi nginya ni kugetha ukugetha undu umwe no ino engi wata kugetha ningo ikare thutha wa ciumia igiri ucoke kugetha ringi ninge wa kiumia kingi ucoke kugetha ringi na murimi agate mathaa maingi muno. Bwana Karanja mitaratara ya kuhanda minguru eno ri ithiaga atia? Tuhuthiraga indo ta ithatu. Kindu kia mbere ni tiri umwe wetagwo peat moss uria tu importaga kuma kwi mabururi ma nja kuria kwi hewa muno kundu gwetagwo Latvia na Scandinavian countries. Tugacoka tugatukania tiri uyu na kindu giki gitagwo vermiculite. Vermiculite naguo ni tiri turutaga guku kuma mwena uyu wa ikamba-ini ugacini ugacoka ugathio. Bata waguo muno ni kuongerera aeration niguo mai mahote kuingira hari tire eno. Kindu gia gatatu tuhuthiraga ni tire ni kuhota gwikira mbegu oirima ria tire. Ucio ungi tire eno nayo ni koragwo insulated ndirehaga ndikorwo no rugari uria ungicina miungurwa itu. Undu ucio ungi wa tire ni ati karima kau wona wekira mbegu ukaruta muungurwa ucio waku wothe hamwe na miri yothe hamwe na intact. Wona twarikia gutukania tiri ucio tucoka tukageria he system ya kuhanda iria itagwo sowing machine iria ukaiikirite mbegu o imwe twarikia uguo tukahumbira na vermiculite tugatiriria mai mumera ugakorwo ni wahandika. Bwana Karanja mwarikia guitiriria mai ri hathiaga atia? Twarikia guitiriria mai tuoyaga miungurwa tukamitwara kundu gwitagwo germination chamber. Germination chamber ihana incubator ni kuria tuheaga mumera ucio temperature na humidity iria yagirire niguo uhote kumera na ihenya. Na wamera tukauruta tukautwara kundu gwitagwo growing area kana greenhouse kuria tutungataga onginya riria murimi agoka kugira waigana. Bwana Karanja mitaratara nayo ya murimi ya guka kugura mingurwa ri ikoragwo igithia atia? Ni hari njira igiri iria tuhuthiraga guku Agitech. Murimi no arehe mbegu ciake no muhaka ikorwo cia certified seeds. Ndangirehe mbegu cia guthandura na ku na cia gukamura icio tutingietikira guku. Njira iyo ingi ya keri ni ati Agitech nayo ni itaga mbegu ciao iria murimi ange walk in agure cie tayari. Tuitaga mimera yothe iria ingihota kugerera through mbegu: nyanya, kabici, hoho, mababai, ni tuitaga meloni, ni tuitaga gitunguru, nyanya na mucere. Ona gutuika nyanya nicio ikoragwo nyingi cio ya kindu ta 75% ya nathari itu. Bwana Karanja
atĩ kinya mũcere no ũciarithanio. Mũcere nĩ hĩndĩ tũrambiria gũita tondũ andũ matũrĩte meiteire, no nĩ tũrarehe tekinoronjĩ ya gũita mũcere. Wona tũita mũcere tũrĩcokaga tũkoya kĩndũ gĩtagwo planter, macini ya kũhanda. Tũrĩhandaga na macini icio nĩ ciambĩrĩirie gũka na nĩ tũkwambĩrĩria ũndũ ũcio na ihenya. Na nĩ ũguo gwĩkagwo thĩ iria ingĩ gũkũ gwitũ ngwĩciria no kuo tũtigĩtwo thutha tũkĩhanda na rivathi. Bwana Karanja, indo ici rĩ mwendagĩria ũ? Nĩ tũhotaga kwendia mĩũngũrwa itũ kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ twĩna ngari iria itwaraga, nĩ tũtwaraga mĩũngũrwa itũ kũndũ gwĩtagwo Malindi, kũndũ gwĩtagwo Loitoktok, tũrambĩrĩria gũtwara kũndũ gwĩtagwo West Pokot. No mũno andũ a Kĩrĩnyaga nĩo mũno magũraga. Ndĩ gũkũ Agitech ngakorwo ngĩmenya maũndũ atĩ bũrũri witũ nĩ ũcenjetie. Ũngĩkorwo kĩndũ ta mũcere nĩ hagũkinya handũ arĩmi matige kwĩitagĩra, na harĩ mũndũ wanjĩrire atĩ nginya China kĩndũ ta mbembe nĩ gĩkũragio na njĩra ĩno nĩgetha igakũraga wakamũira mbura yure igacoka igatwarwo mũgũnda, na hau nĩho tũrorete na hau ndikuongerera. No nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Karanja wa gũkũ Agitech Mwea, njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkũnũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa mĩngũrwa ona to gũkũ Agitech Mwea, no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Agitech, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania rĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa. Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria, korwo gĩakirwo miri wĩndĩra yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.